kiugo ri niho magicenjagia o kahora mundu ucio kambĩrĩria gutiga mitugo iria ararĩ nayo mĩũru okorwo aroragaga andũ okorwo aranyuaga bangi okorwo nĩaranyariraga society akanjia gũcenjia. We as a man of God wĩra witũ nĩ kũmahunjĩria na kũmera nũ wokire. Ũngĩthoma Johana 3:16 yugaga atĩ Ngai niwe watũmire mũriũ wake wa mũmwe agĩũka gũkũ thĩ nigetha mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie. Koguo kiugo nĩ gwĩtĩkia. So the word is believe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia rĩ wĩtĩkagia Kristo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia Kristo rĩ ũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Kĩũmbe kĩerũ rĩ nĩ mũtũrĩre ũroneka, nĩ mũtũrĩre ona ũracaina, nĩ mũtũrĩre wĩna thayũ, tondũ ũngĩ compare mũndũ ũtarĩ mũhonoku na mũndũ mũhonoku nĩ ũkuona tofauti. Tandũ ndakũrora ngona hana bishop. Ũtuĩke guo. Amen. Tondũ mũndũ nĩ akoragwo na gũcaina na gũcaina gũkũ rĩ kũrehanago nĩ tondũ wa wega neema grace ya Mwathani nĩyo ĩtũmaga. Koguo ũhoro wa Kristo wa Christianity nĩ ũhoro mũnene mũno, no nĩ ta natharĩ ũrĩa ũngĩrutia mũndũ kuma harĩa thĩ ũke ũmũtwarĩte ikinya gwa ikinya. Koguo ndangĩũka oro rĩmwe. Koguo nĩ wĩra mũnene mũno wa gũcenjia andũ. Ũkoragwo warĩ nĩ work, is a work. Koguo ndũngĩcenjia mũndũ ũguo especially rũcinĩ rũmwe. Hapana, it's a process. Nĩ tũgũcokereria hau tondũ wĩra wa gũcenjia andũ kana mũndũ ũyũ nĩguo ambĩrĩrie mũtũrĩre ũyũ mwerũ ũrĩ moko-inĩ maku na hunjia arĩa angĩ mararuta wĩra wa Mwathani. No tũcoke thutha hanini twambe rĩu tũmenye Bishop Samuel Irungu. Bishop Samuel mũndũ akũrora ũguo arona ũrĩa nĩ mwanake mũnini na twende kwamba gũkũmenya hihi thabarĩ yaku ya gũkinya bishop ĩkoretwo ihana atĩa. Nĩ wega nĩ kĩũria kĩega na otoguo ndaiga Bwana Njoroge andũ aingĩ monaga very young. No mũndũ hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩra Mwathani nĩ eruhagĩrio hinya mwerũ ũgagĩtuĩka okorwo ũrarĩ na mĩaka mĩingĩ ta Musa ũgakĩonekaga we bado nĩ ta kĩmwana, tondũ maandĩko makiugaga hĩndĩ ĩrĩa Musa ena mĩaka 85 onekaga kena mĩaka 45. Koguo maitho make marĩ na hinya. Mĩaka 40 nĩ yorĩte agacokio kĩmwana. Koguo we ũrathikĩrĩria handũ hothe ũrĩ kwa Ngai nĩ gũtũmaga mũndũ atuĩke mwĩthĩ na mũndũ nĩ aruhagĩrio hinya ũgagĩtuĩka mwanake mũnini. Njuge kĩũria wa njũria mĩaka yakwa rĩ mũthikĩrĩria no mĩingĩ nĩho njũkĩte ndekĩrĩo bishop ane njo he mũndũ gwetereire igue mĩaka ĩyo no nĩ ngũkwĩra Mwathani agocwo. Ndenda kuga thabarĩ yakwa yambĩrĩirie Maragwa nĩguo ndahonokire, that is 1998. Hĩndĩ ya bomb blast. Exactly. Hĩndĩ ya bomb blast nĩguo ndetĩkĩrire Mwathani. Rĩu ũrĩa ũranjĩndorera ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ harĩ na tũmĩaka hau nĩho ndagĩtĩkĩrire Mwathani. Ngĩgĩũka ũguo ngĩanjia kũhunjia in Maragwa Secondary School in form 1. Koguo ngĩtuĩka mũtongoria wa CU na ngĩgĩũka ũguo na nĩ ndirikanaga no ndambĩrĩirie Mwathani akĩhe kĩheo he kĩheo thĩinĩ wakwa kĩa healing ministry na deliverance na nĩyo ĩtũmĩte menyekane mũno tondũ wa kũhunjia na kũhorithia andũ a Ngai. Koguo gift ya mũndũ nĩ mũhingũragĩra njĩra ngagĩthiĩ ũguo kĩhunjio-inĩ kũrĩkia cukuru o ngĩhunjagia tondũ wambagĩrĩria ikero ya mũinjilisti. Koguo evangelism nĩyo twambĩrĩirie mĩaka ĩyo. Rĩu gũka then you become a pastor 206 nĩguo ndahikanirie. Koguo ndahikania 206 next year twĩ mĩaka 20. Koguo ũgĩtara rĩu kuma 206 nginya haha ũguo rĩ ngwĩciria nĩ kũrugĩrwo wega ũthiĩ ũkaga gũkũra na riri wa Ngai wongerera rĩ. Rĩu mĩaka from 206 hau ũguo hena mĩaka 18 to 19 years. Na hau nĩho rĩu ndaikara ndĩ mũndũ ũgĩtwo Reverend na kuma Reverend ndahunjagia itũra rĩetagwo by that time ndarĩ na kanitha warĩ Babadogo ngĩtigĩra another pastor ngiuma hau ngĩũka Gĩthũrai gĩa 45. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩa family so I get one wife na 2 kids. Watoto wangu Prince and Gloria wako wasalimike. Ngĩgĩũka ũguo
nginya ihinda riria mwathani aranyambararirie ringi arandua bishop mwaka ucio urathirire mweri wa 10 and Bishop William Twimising is a founder of Deliverance Churches Kenya agioka kihadova kwe Mark Kariuki. So asalimike mahali popote yako. Mungu akubariki papa, tunakupenda. Thabarĩ yakwe hana ũguo ũguo ndatukania maũndũ mothe njuge thĩinĩ wa 206 hau nĩho kĩhiko gĩokĩra na nĩ ndagĩũka ũguo no to gũka mũthikĩrĩria kwĩna some challenges nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ tarĩ he kũndũ ndarĩ kũhunjia South Africa then ndakinya harĩa airport ya Oliver Tambo nĩ kwarĩ na poster ciambĩtwo koguo nĩ njetereirwo mũno koguo ndakinya andũ arĩa matũmĩtwo nĩ protocol makĩrehe kĩirano tondũ mbica ya Saũl ndaganene no rĩrĩa ndakinyire makiona tarĩ kamwana gatũmwo rĩu makĩnjĩra are you the bishop? Yes. So ngiuga yes nĩguo ndagĩcokire ngĩkĩingĩrio protocol-inĩ tũgĩthiĩ moja kwa moja Victoria ũkĩhunjia Ngai no tugaga njambati ikere na mũndũ no akorwo mũthuri na kũrĩte biũ no tũroraga upstairs nĩkĩ kĩho tondũ no ũkorwo wĩ mũkũrũ kwĩragwo na irimũ nĩ ikũraga hĩndĩ ndĩraragia ũhoro wa wisdom wisdom rĩ ya Ngai na kwĩ ĩno knowledge ĩno andũ mathomaga kuma class 1 nginya university iyo we nkwaya kwĩ mwarimũ na ũkagĩa knowledge ĩyo ya mabuku-inĩ no nĩ kũrĩ ũũgĩ umanaga na gũciarwo na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra agĩkora mũndũ nĩ mũkũrũ mũno no nĩ arakiania ndoro koguo tũtithimaga thĩinĩ wa na leadership tutithimaga na mĩaka tuthimaga what is in you, what is in your mind nĩkĩ kĩ hakiri-inĩ ciaku so bwana Njoroge nĩ tũgĩtwaranĩte na mwathani wega honokete na ndĩ na ũgĩ wa Ngai. Thank you. Na kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ nĩguo wahonoka ũrĩ o mũnini kwĩ moritũ camanĩtie namo mũtũrĩre-inĩ tondũ gathabarĩ ũrĩa wagweterera maica makoretwo marĩ nywe ũtũũro waku ũkoretwo atĩa thabarĩ-inĩ no kwanja ũkristiano-inĩ no hunjia kwĩna moritũ camanĩtie namo tiga ũcio wa gũthiĩ kũhũthio South Africa? Thank you mũno. Kwĩragwo cia mũciĩ ti como no rĩmwe nĩ icomokaga nĩ tondũ wa kĩũria kĩu gwitũ tũciarĩirwo thĩinĩ wa Catholic churches na aciari akwa nĩ a Catholic ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mwathani anjĩtire na akĩanjia kũhũthĩra nĩ ndarĩ na challenge especially gwitũ mũciĩ nĩ tondũ rĩu nĩ kuoneka nĩ ndaima ningĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa tũkoragwo wa kĩbamĩrĩ rĩu ningĩ nĩ ndaingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ na andũ nĩ manjia gũka gwitũ atĩ nĩgetha mahoerwo nĩ niĩ na ndarĩ just kamwana kanini rĩu ũngĩkĩndora ũguo njigana na rĩu hĩndĩ ĩyo coka mĩaka 30 thutha 30 years thutha nĩ ũkuona mũndũ ũcio arĩ mũnini koguo rĩ iyo nĩ challenge ndahetũkĩire ya kĩmũciĩ na mwathani akĩndeithia tondũ ũhoro wa andũ a Catholic na kũingĩra kĩroho wĩ mwana wa mũciĩ ũcio no nginya ũtarĩrie wega na no ta ndini ici ingĩ ndũngiuma mũithĩramu ũingĩre Christian nĩ ũgũtarĩria andũ anyu mĩtaratara wathianga atĩa koguo nĩ ũgũtarangĩria denomination ĩno nĩgetha wĩingĩre rĩ waingĩranga atĩa hau na ndũna require family kuma hau rĩ ndanahetũkĩra moritũ na maingĩ mũno thĩinĩ wa gũkũra kĩroho nĩ tondũ ũroneka wĩ mwanake mũnini ũkĩhetũkĩra rejection sometimes nĩ ũkuona hĩndĩ ũrahoya mwĩna andũ nĩ manjia rĩngĩ gũtahĩka kũgaragara hĩndĩ ũmona kũrĩ andũ matetĩkĩtie what is that na andũ nĩ mambia maũndũ macio nĩ ũgũthimĩra wone hapana mũndũ ũyũ ti wa kawaida rĩu mathĩna ta mau ũkarejectwo ũgoka ũkĩrejectagwo no rĩu atongoria a kanitha arĩa twakũrĩire kũrĩo rĩ magoka magatũmenta na he marehemu wathire tago Bishop Mashua nĩ ahurũkire ũhoro nĩ atũteithirie mũno na gũtũtwara cukuru thĩinĩ wa Bible school koguo twahetũkĩire challenges icio no agĩtuoya yarĩ ya mbere ya Word of Faith Church and yarĩ Bishop Muthee na
kuma hau macio cio ri ni akihurukire no ndiwe watumentire muno muno koguo some challenge to hetukire rejection no ni kwirago munabii ndari iguo kwao tondu kuoneka tondu ndirari crusade nene muno maragwa na ndiraheana mitu andu maragwa ni muwi crusade nene muno ndirari kou homecoming ya Bishop Sang na ni twari kou ona andu amwe kameme amwe reporter ni mokite na makirugama nani kou gwenda kuga challenge dana hetukira cio ciekuo na ni nyinge muno rimwe kamenwo rimwe woneka kawokira iguru we mwanake munini ni ugurire gikari gitungu ni utengerire muno ni wathie kabe wa ngoma tondu ndometikitie ngoma ni ukorago na indo koguo ri ona ukigua ora tugaga ena mbia ta ngoma ena mbia kiugaga atiriri thini wa Deuteronomy 8:18 yugaga atiriri and the Lord give power to be rich nake Ngai niwe uheanaga hinya wa kuona utonga he handu mwathani Jesu arero ni shaitani nduriria maru no tonga uria wothe wikuria ni ngukune koguo hau harenda gutwania atiriri guku thiri kwina portion nene muno ya ngoma enyitiriire guku thi tiga matu-ini guku thi ni ukigwa atiriri nyinamirira na ni ngukune utonga uria koguo ndenda kuga atiriri Christian hau no nginya umenye uria utonga uria wi moko-ini ma mucukani uria ukumutunya tondu ndari kindu giake no cia Ngai koguo ri umenye uria gwika na ni through prayer na confidence no rute wira hard work pace tucoke haha thutha ha kiheo giki giaku no akimenya uri munini gia kuhoyanira na kuhonania wa identify ire te wa menyirie te wina kiheo. Thank you. Thiini wa kiheo ri gikieru thiini waku ri andu aria akiroho ni mekumenya ni kuigua kari kiundu ratuguga then ni twararemwo ni kuhuhia so thiini wa fellowship twari na my sister na hau niho ndokire kwerewa kabisa mwathani ni okire so twina my sister handu hetagwo Separate thiini wa Nairobi ni atite andu thiini wa fellowship so tukihoya nao so I had to feel ngeigua nitandiraremwo ni kuhuhia nitariera riatukana then ngimahoera ri ngianjia kuona mandora maraiga mbu makiguaga makigaragaraga aria mari na mathina uguo makahona na hau niho ndamenyire ikinya ati riu ni Ngai koguo ndiari na mentor mwega ungimenta this gift tondu kaingi tuciarirwo icagi-ini ri na gukura he muhunjia utoi kwambia ha no akwirire muhoe no ndaramenya kunacha kiheo giki na gukimenta tondu Bible yugaga iheo ni nyingi no ni ngurani mikire ya maundu Akorintho 12 koguo no Ngai ni umwe ni kuri kuhonania ni kuri gift of faith na ni kuri gift ya kuinterpret na gift ya faith na deliverance koguo ni iheo tofauti no Ngai akoragwo ari umwe koguo uki-identify nigo ndokire ngimenya okay mwathani ni akira kindu thiini wakwa na ni ndona andu ni manjia kuohorwo andu ni manjia kuohorwo andu ni manjia kuhona koguo ni ndagocire Ngai na ngigithii uguo no thiini wa thabari iyo njoroge hena thiini wa mawira mothe muthikiriria handu hothe korwo wi ndagitari mwarimu mumemerekia o wothe thu ya muhunjia akoragwo ari o muhunjia thu ya mwarimu ni mwarimu handu hothe hari uri niho ndugethe kunene ndugethe ndugatinde ugietha thu handu hangi tondu mekona star yaku ni yanjia gucaina gukira yoyo koguo ri o hau niho mathondekaga kamuthiringo gakaingira Judaism ikambiriria kuga how ambiriria maundu maya ona mwathani Jesu ni erago arahonania na hinya wa Jezebel koguo ri ni kuga atiriri etagwo Jezebel uyo koguo ni kuga atiriri thu ino ri ndikoragwo kuraihu na nikio mandiko maiga thu iria nene irio nyumba-ini yanyu koguo ri thina uria hetukiire munene ni wa andu aria tukoretwo nao as a Christian
aria mekwa na njata ta ya Joseph nĩ yanjia gũcaina gũkĩra yao. Koguo njuge atiriri nikio ndaiga o wĩra-inĩ wothe nĩ ũrĩ challenge yaguo. Thĩinĩ wa kĩheo ndarĩkia kũ identify rĩu nĩ kũ move na star yakwa na maono makwa, na hau niho rĩu challenge ciũkagĩra tondũ nĩ mekũria atiriri hau he mũndũ ũngĩ wĩ hau aroria hau. Ona kwĩ kanitha ndirikanaga monire that miracle cianjia ngĩrwo ndigathi na mbere rĩngĩ. Ndũkũhunjia kũu rĩngĩ? Ndiahunjirie tondũ mũhunjia ũcio onire aya nĩ rita rĩa mbere ndarĩ ona and especially young tani Ngai akĩhũthĩra maũndũ nĩ marekĩka. No nĩ ndacokire kũrealize ti tondũ ndarĩ ona nĩ wĩiru wa mũingĩrire koguo akĩhũrana na ũndũ ũcio. Koguo thũ ya mũhunjia nĩ mũhunjia, thũ ya mwarimũ nĩ mwarimũ, thũ ya mũmemerekia no mũmemerekia mwenzake. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria rĩ nĩ tũkũrora kĩheo gĩkĩ ũrĩ nakĩo nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno gwĩka mĩnyonyo magerie kũgucĩrĩria andũ. Hihi ũndũ ũyũ ũkuwa na njĩra ĩrĩkũ? Na harĩa mbere nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kũgucĩrĩria andũ macoke kanitha nĩguo tũrore rĩu mbeũ njĩthĩ aingĩ mathiĩ kanitha ihinda rĩrĩ ona ingĩ matiretĩkia ũhoro wa Ngai. Tũgwĩka atĩa kana nĩ makinya marĩkũ we ũratacũkia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ matirora? Mwĩroreri mwende tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Bishop Sam ahunjagia na kanitha wa Embassy of God Miracles kũrĩa mwena wa Wĩteithie. Nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Nĩ akũheaga kanya ukahũra thimo mukaranĩria ukamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gĩkono magĩgũtĩra crusade nene harĩa Gĩthũrai 45 roundabout nĩ tarĩki 29 January nginyagia tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Kĩgoco gĩgĩtongorio nĩ Martin wa Janet and the band. Ainita Joyce Irogo na angĩ aingĩ. Naguo mũthenya wa kiumia nĩ tũkarogia ibada ya Gĩkũyũ kuma thaa 5 nginya thaa 8. Kuma thaa 9 tũkorwo live Kameme TV roundabout-inĩ ya Gĩthũrai 45. Ũkĩnyitwo ũgeni o rĩngĩ nĩ Apostle Teresia Jenga. Nĩ tũcemanie na ũkena tũraba. Wĩra ndũgatuĩke mũrigo harĩ mwĩrĩ wa Kristo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri ehoka sadaka hau nĩ hongagĩrĩra ndibei maĩ
na kuongera ndibei mai nĩ kuga ihaka rĩrĩa rĩ ta rĩu rĩ ngohe ngerekano ĩmwe rĩ mwendia wa mandathi endagia mandathi maguta gwĩtagwo gũcamũka indathi rĩikagio rĩkagamba rĩu koguo hĩndĩ indathi rĩcamũkĩte ũguo rĩ nĩ kuga woya indathi rĩrĩ rĩ wĩikie maguta-inĩ rĩ hacoke hagwe nyenje kana ngi haha hena andũ customer marĩte thutha wone aruta nyenje amĩte kana ngi acoka agũkũmbĩra mandathi mau akone mũthikĩrĩria indathi rĩu nĩ ũkũrĩa nĩ ũgwĩcokeria indathi rĩu ũkũrĩa noko nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na indathi rĩu wakua rĩ nĩ rĩkũgwĩte maguta ngĩ ũguo nĩ kuga maguta mau rĩ mũkũmeria gĩko koguo ihaka rĩgĩ compromise mũthikĩrĩria wakwa na mũhunjia wothe handũ hothe mũrĩ Kenyans mũthikĩrĩrie atĩ nĩ wega kwaga gwĩkĩra maguta ngi nĩ kuga gĩko hĩndĩ ĩrĩa wekĩra gĩko tondũ Ngai nĩ ũthingu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ũthingu nĩguo ũthingu nĩ ũthamaki koguo ũhoro wa ũthingu nĩguo ũthamaki na nĩo acio maguta maya mekĩrwo ngi nĩ mũhakinyĩte kanitha ũkagĩrwo kĩene koguo hĩndĩ ndagĩire gift he ũndũ ndamenyire ndirĩthiaga handũ o ũguo ndirĩthiaga mĩcemanio o ũguo mĩcemanio njĩkaga yakwa na yakwa mũngĩrora heanage irio ona kanitha-inĩ ngahe andũ irio na ingĩ ndutĩte gwakwa na ingĩ andũ magakarehe nganeane ũguo na ngĩmenya atĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ kwa ihinda inini ũngĩrũthĩrĩria andũ arĩa makomaga mena billions na ndiĩ ndona mũthikĩrĩria mũndũ ũkuĩte agathikwo na Mercedes agathikwo na mabillion athikagwo futi 6 na ciana ciake ikarĩa oko citiehokete Ngai njugi atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩnyonyo ĩkagwo andũ makĩenda okĩrĩa o gwĩtharĩra nĩ thuti cia mĩrĩ nĩguo Jakubu eroiga ithe to thuti cia mĩrĩ mũndũ atwarithie gĩkari gĩtungu mũndũ aganwo mũndũ onekane e igũrũ mũno atĩ rĩu nĩ ta competition ona angĩ nĩ ũkũigua television makiuga niĩ ndĩ nĩ mũhunjia ũrĩa mũtongu mũno na nĩho mũroka mũkarehe thĩna nĩkĩo mũramũrĩko koguo tũrore tuone nĩkĩ kĩrarĩa akristiano koguo niĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie ũhoro wa kũmenya ndĩna gift one ndamenyire nĩ kwamba gwĩtũma ndĩrũgamie koguo mũndũ agĩũka number 1 woka wangora na kanitha number 2 wangora na oko nĩ ngari wangora na family wangora ndĩna irio koguo ũgũthikĩrĩria injiri na kĩrĩa ũkũruta na ngoro yaku wendete tondũ ndirĩ mũhunjia mũthĩni koguo we waruta tondũ nĩ wenda kũrathimwo no bishop ũngĩrora nĩ ma we nĩ ũretũma no kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũkuga self esteem ndathiĩ kũhingũra kabiacara harĩa andũ maugaga atĩ ha bishop nĩ harĩa na ndũ ũyũ kĩambĩrĩria biacara ndũramenya ũrĩa egũthiĩ andũ maugaga kanyamũ gakwa gatirathiĩ wega rĩ niĩ reke njikare ha mbĩa ya kanitha ĩrĩagwo kanitha rutai na mũrute makĩria naguo hĩndĩ ĩyo ya maandĩko rĩ maigaga indo nĩ ciendagio na ikareho magũrũ-inĩ ma atũmwo na magagĩka ũrĩa magakĩrĩa na ndikwenda gũtharũria ũhoro wa Bible no njuge nĩ ta Paulo rĩrĩa aragia kanitha wa Akorintho Corinthians meko thaa ici twĩ Kenya koguo nĩ kuga atĩ twĩ Kenya koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu we wetereire andũ marĩme marehe magũrũ-inĩ matũmo rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Jesũ koguo thaa ici movement ĩrĩa ĩkuo nĩkĩo ũraigua kwĩna Gen Z kwĩna Millennium Mwangau rĩu koguo tũrathi tũgĩcenjagia ndĩreraga atungatĩri ira harĩa hakinyĩte rĩ nĩ andũ mahoe Ngai mũno na marute wĩra na kĩo tondũ mũthĩ gũtuĩke kanitha ciothe nĩ cia hingo ta hĩndĩ ya COVID nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio watũmĩte gũtirĩ gũthiĩ church then utafanya namna gani ũgwĩka atĩa nĩgetha succeed na wĩna ciana tondũ ndigũkũhitha mbĩa ĩyo yero ĩrarĩa kanitha rĩ wĩna mũrũguo wĩna kairĩtu gaku gathiĩ university kana karaingĩra secondary nĩ ũkwĩra baba
ugukera riu mbea kanitha ri heterere mbea na maroka mathinite onacio maroka tondu economy ya Kenya kana haria tukinyite ti kwega ndungiuga ati kwi mbia ti kwega na tukiambiriria tukuga no guke ng'aragu na riu ni kuga we wetereire uheo sadaka ri ucio urarehe ni mundu tawe na kena mwana koguo ri nigetha one mbeca cia gukune kayarutire ku noko ne gukorwo nacio ri nitwitikiritio ni Maraki 3:10 ati mundu atare fungu rake la 10 nyumba-ini ya Ngai nigetha kugie irio koguo ni kuga atiriri irio icio cia igo kanitha ri he muhunjia umwe ndikumugweta na ndimwendete muno ena ikumbi ria Ngai na ngakena muno ni tondu ni araiga ikumbi kanitha na ningenete muno ni muhunjia ucio ngona andu maroka makoya irio kou makaria ni opposite no ria Christians thiko ici tondu ahunjia moe thaa ici amwe ni kureherwo no uyu ni aroka na design ya we ni kuheane no ni egukiheo ni angi tondu ngikiheo ni utari no atiriri no muhaka witume wike kaundu koguo ndungiuga atiriri biacara ni kwenda ya Bishop so igagapiki no muhaka you must do something for something to happen no muhaka wambie handu yes ni tucoke handu kugwetete uhoro wa minyonyo ino igatuma riu kanitha hana terenda kuingirio rungu rwa thirikari na kuri na riendekithia ria watho rina thirikari kana rehetwo ni thirikari wa kuramata makanitha na gitumi ni undu wa minyonyo ino ni ingihire muno kuri andu manairwo matikarie ni tuonete ure kuhanite na ugu county ya Kilifi andu makiria 300 ni yuboretio na kuri ona tufuri tungi tutauboretio ni tuyoneire ciana irakua ciari makiuga matingitwara ciana ciao mathibitari mugaru na witikio wao uhoro uyu wa kumanage kanitha ri hena itumi valid no uhoro uyu wa urora ri wagire kwa address na njire hana ate ni ronyita mbaru wa mbere uhoro cio ni ndirawiguire na ti hindi wa mbia he hindi wari kuo na tukona television-ini citu na tukona makanitha nego gwiko regulations na riu maundu macio wa mbere the Bishop Sam nugamereire kanitha cia Embassy Kenya ni ndingiuga kanitha utuike ni uraregiritwo that is number 1 na ona ndingi campaign ati kanitha uregirite tondu ndakwira tariu taithwe tambe tucoke hau ithu ni twiyakagira makanitha ona ti gikundi ati gia thirikari giokaga guguteithia koguo ni karuta wira ukendia tubebe twaku ndo ugathi haha Ruiru ukagura mabati ukagura handu keya ugeka uguo ugaka na tukenaga ona hindi iria ta thirikari tariu hindi ya campaign maroka ringi ni maiga moke gwaku ugetana kaharambe ugacongithia kana mundu wa wendi mwega koguo horo wa makanitha kuregiritwo na ukite ni tondu gikunia kiyurite waru ni kuri gikunia tuga kiwaru kimwe gigabutha kioru kwora kwora kiwaru ni kiurite muno riu giabutha ri gikanungia iria ingi na gikabuthia iria ingi gikabuthia iria ingi kiari kia gubuthia andu makihetuka ri mekuga ngunia yothe ri ni buthu no ni wega turore wega haha turore atiriri ngiari uhoro wa gikunia ri ni uhoro wa Christian as the body of Christ as a whole tukiari uhoro wa mwiri wa Kristo tukwari uhoro wa makanitha kana mundu wothe mu Kristo hakinyite handu Kenya irenda korora ta America uria wiguaga matithiaga kanitha hena mundu uraiga andu me wira na akamahura muno no kaigua ahurite andu othe njugi atiriri nikio ni magothi na mbere na kuhurwo na ni mekuhura ngo niki tondu igua andu me wira that is now slogan kira tumai mundu ucio ku America kore twakianura andu Ngai andu me wira nio slogan ni andu me wira no ni ndikumuria endelea tu bahure fio me wira no atiriri kira tuma inyua hunjia mwiro mwira na kuhurwo ri ni kwaga kwimenya na andu makaingirira
nĩ tandũ a nduthi kwa mfano mũndũ arathia koya nduthi tondũ no gũtwarithia rĩ agathiĩ ũguo mĩtino ĩkaingĩha. Nago kanitha rĩ nĩ andũ monete ũcio nĩ Bishop Sam ũcio nĩ Bishop so and so akamenya ona niĩ rĩ nĩ ngwambĩrĩria kanitha na ni hane mũndũ ũyũ ng'ania. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo process ya kũmĩkwo. Nĩ ta Jeremia na horo ũyũ nĩ rĩtana no nginya wĩigue thauti harĩ ũrĩa wetirwo nĩ Ngai no gĩtĩka. Koguo ti ũhoro wa gũka tu tondũ waigua ndũĩ ũngĩkorwo na mbeca ciaku rĩ ũgũthiĩ haha Rũthuri ũthiĩ ũgũre ma speaker ũthiĩ ũgũre indo icio cia magita ndwakĩambia gaku ona ũgete Holy Ghost fire na nĩ gakĩambĩrĩria. Koguo rĩ nĩ hakinyĩte handũ Bwana Njoroge gũgathũkana biũ tondũ andũ angĩ toguo ngugĩte matirenda gũthithina magakĩambĩrĩria ndini. Na rĩu haha rĩ no mũhaka rĩu mũndũ wothe tũkĩambĩrĩria tabarĩra tugire in the beginning there was a word and the word was with God. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athoma kiugo rĩ nĩ ũgĩaga na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru rĩ okaga kũigua kiugo na mahoya. Warĩkia kũgĩa Roho Mũtheru rĩ nĩ ũgĩaga na roho distinguishing the utaukwe nĩ gũtaũkwo na thĩinĩ nĩ gũtaũkwo this man is a man of God. This man is not a man of God. Nĩ ũkũigua nĩkĩ gĩgũtũma ona kũingĩra tu presence tarũ ndaingĩra nĩ ũmenyire atĩrĩrĩ na tũtona nĩ ũrĩ bishop anakuja nĩwona maybe mwĩkĩrĩre maybe whatever na kanitha yothe ũngĩingĩra he ũndũ ũngĩingĩra he kĩndũ mũthikĩrĩria wakwa na njĩre thirikari haha he cult na gwĩ Christianity. Ici nĩ indo ici tofauti mũno tondũ rĩrĩ harĩ itangĩnyitana na maybe hũthĩre kiugo thirikari kũregulate makanitha. Wa mbere ithuĩ nĩ twĩyũĩ na nĩ tũyaine tandũ a Ngai. Koguo ingiuga atĩrĩ ũhoro ũcio wehererio mabunge-inĩ wehererio thirikari ũcokio kũrĩ leaders a gĩkanitha kwĩ body mũkũruta atĩa mwacokerio tũkũruta wega mũno. One nĩ tũyaine tarĩu niĩ ndĩwĩteithie Maragwa fellowship yothe twĩ kũu na Murang'a. Koguo nĩ tũyaine atĩrĩ leader witũ rĩ nĩ Bishop George Gakũrũ no cio ngĩ. Koguo nĩ mũrĩ cells nĩ tũrĩ cells harĩa mũrĩ nĩ harĩ gũtegũmakania nĩ kanitha irĩkũ twĩna cells na nĩ tũramenya wega atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maragwa rĩ kana Murang'a ĩno rĩ ĩna makanitha maigana ma Gĩkristo. Tũingĩre Naikuru tũingĩre Mombasa tũingĩre kũ thĩinĩ wa county rĩ kũgĩe na cells nĩ tondũ wa kũmenya mũndũ fulani tarĩu nĩ manjũĩ na no magĩũka angĩtuĩka bishop wothe mongana ona television ici no mokire ĩngĩmemerekerio nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwamenyeka ũyũ nĩ bishop nĩ aingĩra newest bishop nĩ aingĩra Kenya. Haya thĩinĩ wa mĩgendere kana mawĩko nĩ mũkĩte mũtwaranĩte nani ta ũrĩa ũnjũririe mũndũ okaga atĩa nĩ mũtwaranĩte nani magakĩmenya aimĩte Catholic agagĩũka akĩingĩra haha deliverance ona kĩhĩ gĩkĩrua rĩ no ithe tondũ tũmenyaga mũndũ nĩ aruire na ithe no korwo pio ndwatwarirwo nĩ mũndũ twĩre atĩrĩrĩ basi wĩ wa rika rĩrĩkũ nĩho twamenya we nĩ ũnyuĩte rwenji no korwo ndũrĩ watwania rika na ndũrĩ mũtiri we rĩu hau nĩ tũrekĩra question mark. Ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ cells icio body ĩyo rĩ nĩ tũmenyanaga na tũkamenyana atĩrĩrĩ Bishop Sam rĩ kwao nĩ Maragwa ahunjagia wĩteithie tũrĩ aira twanoka tũtirĩ twaigua erĩte andũ matikarĩe irio erĩte andũ matigathiĩ thibitarĩ kana arehete rũtara rwa choma harĩa rũtara rwa mararĩa thambutha okiugo gĩgĩthiĩ na mbere rĩ no kũrĩo. Rĩu kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ bituko na nĩ harĩ hakinya mũndũ agakorwo he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ don't care spirit. Roho wa mũkuga atĩa don't care spirit nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ
tondu kanitha ni gakwa ri koguo no njoe cuma teno haha nguthemu yes tondu riu wenda kuringa tondu church ni yangu sina mtu mwingine ananiangalia gutire watho uri urandora koguo na ndakuringa ri I'm the chief koguo hau ni hohoro ri na tugakinya hindi tukoneka thina sometime Christian na monjetekeria hau ahunjia haria hothe ukunjiguira umenye ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgũthĩte nĩ tondũ wa mũtugo tondũ wa mbere ndũngĩũka kũrugĩra mandathi mathabahu-inĩ hau nĩ ha kũhunjia wa kerĩ ndũgũka kwendagia ihato na maguta unauza ya nini koguo rĩ wacha mambo mengi fundisha watu neno na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩcimbaga mũndũ ukamuruta ona kaba muhe capital athi akendia matumbe athi akendia njogo karanga umwethere na kou athiĩ agacoka karehe fungu la 10 ku kanitha-inĩ no ndũgatuonie bituko kanitha-inĩ na niho harakinya nĩguo kagĩa mĩereka mĩingĩ mũno ĩkoretwo thĩinĩ wa Christianity ona tukimaragĩrĩria rĩ nĩ matũmĩte tuonekane kwa mfano nĩ tuonire kanitha ũmwe Mombasa gwetagwo tondu ucio ni uhoro wi public-inĩ rĩ mũhunjia ũcio etagwo Mackenzie rĩu mũndũ ta Mackenzie rĩ nĩwe watũmire maũndũ maya mothe maimũrũrũke na tũgĩũka ũguo tũkĩringwo ũru mũno rĩu ũkonaga rĩu Mackenzie nĩ atũma atĩ mũndũ ndekũrĩa mũndũ ndagũthiĩ thibitarĩ no we nĩ ararĩa na akanyua na nginya ena family ona indo nĩ irendio akareherwo we nĩ agoka kwa Jesu thutha koguo tuge atĩrĩrĩ rĩu handũ ta hau niĩ hakwa the Bishop Sam na wĩtĩkio wa Kristo ni nakasifu vibaya sana na tutingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa kanitha koguo rĩ ĩtagwo cult Mukristo ndari takataka Mukristo nĩ etĩkie Ngai na afuate principle cia Bible tufuataga Bible principle yothe thĩinĩ wa Bible nĩyo Christian afateire kufuata ingine yote nĩyo twetaga mĩereka karakara na nĩcio ciũkaga andũ a media magakumũrĩka we ta hĩndĩ ya Jicho Pefu thank you okay tukiambĩrĩria he handũ ugire he mũhunjia ũrambĩrĩirie kanitha na araiga ikũmbĩ nĩ tũkinyire handũ watũtarĩria nawe ũrĩa wĩkaga nĩ twakinya handũ nĩ wauga mũhunjia ethere mũshirika kanyamũ capital athi ambĩrĩrie biacara na hau nja ũhana ta a radical ũrenda go transform kana muonere waku wa maũndũ nĩ ngũrani na ũrĩa tũmenyerete nĩkĩ gĩgũtongoragia Roho Mũtheru rĩ nĩ ateithagia mũndũ kwa mfano mũndũ nĩ anyitwo njera prison nĩ ikara ta kamĩtĩ nĩ aima nĩ acenjetie mũtũrĩre wake kũrĩa thĩinĩ wa njera aima rĩ thĩinĩ wa society akora zero mũndũ ũcio ndarĩ ona kĩ mũndũ ũcio arabatara mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra koguo angĩũka ta kanitha rĩ ũcio ti wa kũhoera na ti wa kũhoera kũmwĩra ĩtĩkia Ngai ũrĩa nĩ ũmũria atĩrĩrĩ no wendie tũmatumbĩ mũgũrĩre kanyamũ gaturorĩ gatindĩkagwo acoke ũmũgũrĩre tũsmoki na tũmatumbĩ tũkũhũthĩra tũbeca tũnini capital nĩ ya mbia rĩu mũcukume hau ndiraiga atĩ ahunjia twĩna mbia atĩ tũke twĩtagio rĩu no atĩrĩrĩ wĩna power na uwezo wa gwĩtia Njoroge Wanjikũ me kũu kanitha-inĩ na warie nao as a leader ũmere no nyende mũndeithie na mũndũ 1,000 kana 5,000 te mũndũ tũracukuma harĩa na mweka ũguo rĩ ũrĩa ũteithagia mũthĩni anyitaga Ngai mũro njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũheane nĩ ũndũ wa Ngai na niho njugire kuma kĩambĩrĩria mũndũ wothe akorwo akĩrutĩra wĩra nĩgetha ndũgatuĩka mũrigo kũrĩ mwĩrĩ wa Kristo no ningĩ tũtinaiga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũhĩhagia nyama tũtinaiga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gwĩko bituko hau igũrũ na nĩkĩo Jesu okire na mũcarica agĩkora okay nĩ nyũmba yakwa mũtuĩte ngurunga ya biacara akĩoya rũcamio akĩmaigĩrĩra akĩũmbũraga ndutura koguo nyũmba ya Ngai number 1 no mũhaka heo gĩtĩo na kũhe gĩtĩo nyũmba ya Ngai nĩ kũhunjia kũu na gũteithania nĩ kũrĩ
nä kå rä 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 å rä a å ngä teithia må ndå tiuga kä gongona-inä kä a Ngai ndå ngä rehe takataka tondå handå hau nä hamå re na nä ho hakinyä te handå må gaikio maitho gå konekana kwä na question mark iria iratå ma angä rä u tå kä aria å horo wa gift å rä a å kugaga rä gift atä tondå ndä na gift ndakå hoera rä ngagwä tia mbia ndakå hoera ngagwä tia mbia no tå he tobå tå hene bå no må ndå kuga nä agå kå rehe kä ndå thä inä wa nyå ya Ngai rä må ndå å cio erutä re na moyo wake na ngoro yake ategå tindä kwo tå rorete kå rä kia rä u ndä rera kå nengereire ndagä igä rä ore kamera ä no tå rä hä ndä ya thigå kå tå rorete kå ingä ra mwaka mwerå arä ria mwä roreri thengio må no nä ngwenda kuga handå hothe matereba marĩ bodaboda mabathi ma gũthiĩ kũraihu andũ othe matwarithagia ngari cia mũingĩ gũkuana tafadhali ngũmũhoya mũtwarithie ngari na wĩigĩrĩrĩki na ndamũicĩra Christmas njega thigũkũ ĩna gĩkeno mũinũke na wega na mũgacoka mũthi mũgeithia aciari Ngai amũrathime na mwĩke wega ũguo nĩ ngũcokia ngatho ona thĩinĩ wa Kameme TV Ngai amũrathime mũno na inyuĩ nĩ ndamwendithĩria thigũkũ njega na kũroga kwa mwaka kwĩna Ngai tondũ kuona mũndũ toguo wanyona gũcoka kũnyona rĩngĩ January ĩgũkorwo arĩ kĩama kĩa Ngai koguo njuge thirikari ngĩrĩkia please reke kanitha ciĩikarie cia Christianity na body twina cero citå koguo horo ũyũ wa makanitha ũtigano naguo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmĩkaga president nĩ ithuĩ tũmĩkaga mandagĩtarĩ thĩinĩ wa mũtugo-inĩ ngĩrĩkĩrĩria harĩa biũ njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa makanitha twĩ ngũrani nĩ kũrĩ kanitha ici cia kĩroho na nĩ kũrĩ kanitha ici ingĩ cia mũtaratara njuge atĩrĩrĩ gũthondekwo ũndũ na ũndũ ũcio ciro wega wĩigwo atĩ ona rais ũrĩa wĩkuo Ruto angiuma nĩ gũgoka mũhĩndĩ nĩ gũgoka ona atheist mũndũ toĩ Biblia nĩ kuga atĩa abuate that body ĩrĩa agakora koguo ũndũ ũcio nĩguo ngĩenda kuga ngĩrĩkia na Ngai wa muoyo amũrathime thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nona nĩ ngwĩrithĩrie thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa 2026 wĩhũirwo irathimo na nĩ njũĩ no tũgũcemania hĩndĩ ĩngĩ thank you very much God bless you mwĩroreri mwende hau nĩo tũgũtirĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩre na Bishop Samuel Irũngũ etagwo Bishop Sam kuma kũrĩa mwena wa Wĩteithia ahunjagia na kanitha wa Embassy of God's Miracles Church niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ngakwendithĩria thigũkũ njega mwaka mwerũ wĩhũirwo nĩ irathimo tũcemanie mwaka mwerũ happy new year 2026 Ngai akũrathime. Kameme TV Muthegi wa rũrĩrĩ. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. We mwega mwĩroreri mũthenya nĩ mũthenya ũngĩ mũthenya mũthaka twĩ haha wiki cigana ona twĩna Kezia